Ngeithi gatagati ga President urumwe wa Kenyatta na Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni cirehete kiguni kinene kuri bururi wa Kenya makiria hoka ni thayo wa bururi. No Raila aronekana kuguneka ona makiria thutha wa kuheo giturwa thiini wa ngwataniro ya urumwe wa Afrika. Juzi mimi niliulizwa na mkuu wa African Union niwe kama balozi ya kuunganisha Afrika na kwa upande ya muundo msingi. Na mimi nimekubali. Na gukorwo ati Raila akoretwo uteti-ini wa bururi gwa kahinda gatanyihire miaka 30 riu, na ati hari na uhotekeku wake gukorwo ategwikuruhania na uteti ari wira-ini uyu. Kiuria gia kana uteti wa bururi ni ukugia na uthii mweru gikeyumiria haha, na kana giki nikio kiambiriria kia muthia wake muturire-ini wake uteti guku bururi-ini. Hau ni haukorwo hakigia na ihinda ni angi magitongoria bururi uyu. Riu nona ni ambata gikiro kingi, koguo andu ni makwanjiria kwiyumiria, ni tukwa Mukenya ni akwanjiria kurora na gwiciria no ngiriu hihi, na no kio kiuria kiria kinene, na ni undu mwega muno. Mahindire handshake ya mageithanire na President Uhuru Kenyatta ri ni urikiti kuona politics ya Kenya somehow ni icenjetie. Matuko-ini maica ikuhi Raila akoretwo muhari-ini wa mbere kwendekithia kugia na mogaruruku ma gatiba, na riu kiuria arinekana hari mundu wa kuihuria ithenya riu na kana wigiririki mweru ni umwitikiritie mundu kuhura uteti wa bururi. Siasa uria akoragwo agika tariu hindi ino atarari appointed, siasa ciake no nginya ikorwo igicenjia, itigakorwo ati ni siasa cia Kenya kana uria arakoragwo aki-attack. Kuma riria atongoria ya eri mageithanirie mweri-ini wa gatatu mwaka uyu, ni gukoretwo na woni wa ati mwena wa mung'ethaniro uthiite wagite urugari wa kuigana kung'ethanira na thirikari, ataramu makionania uhotekeku wa thirikari kuruta wira hatari mung'ethaniro riu. Kuringana na ndumiriri ya muikariri giti wa urumwe wa Afrika Musa Faki Mahamati, hamwe na uigiririki uria Raila ekwihokerwo ni gwetha kunyitwo mbaru ni mabururi mothe niguo gukinyaniria uthii wa nambere wa tabarira itiganite, ataramu riu makiuga ati ino ni njira ya kuiga bururi wa Kenya utheri-ini makiria. Kiu gitirokirio ugu hena uria nginya president wa Kenya na meciria maria Kenya maundu maria mareko mega Kenya matumite Afrika yothe yone kugiumira Mukenya ungihota wira toy wa kuiguithania andu. Tariu maundu macio no mathereme thiini wa Afrika. Gukorwo Raila agikuruhania na wigiririki ungi uria utarahutania na uteti wa bururi-ini na njira yemwe kwemwe, ona kuo no kureciririo ati ni gukurehe mogaruruku hari uteti wa mwaka wa 2022. No uria kubehave nake ni maundu maria magutumeke atia tondu wira ucio no ukorwo wi muritu ningi, akorwo ni agukorwo agithii muno ani akorire anoge ningi makiria oka guku agihinya uria akoragwo naguo. Koguo he handu nake no mwaka athondeke timetable yake wega. Twagiriire gukorwo tukiuria andu ni magakorwo makinena, na nĩ siasa cia Kenya ni icenjagia kinyagia ona mathaa. Na oriri Raila Odinga atanyitwo kuyukia wira uyu mweru atongoria kuma gatagati ga bururi, Rift Valley na ithũiro ria bururi muigite ni kahinda kega ka Raila kuyeheria uteti-ini wa bururi, guku uria wari seneta wa Kameme Boni Harwale akiuga githurano kia mwaka wa 2022 akanyita munini wa mutongoria wa bururi William Ruto hari kuhuranira giturwa kia president. Na kwa sababu ameenda kupata kazi kubwa kuliko prime minister, tunamuuliza hii sasa siasa kidogo ya nchi moja kama Kenya, yeye sasa ni kiongozi wa Afrika mzima. Hii siasa ya hapa Kenya sasa atuachie sisi watu wadogo, na ningemwambia ile kazi ambayo amepata hairuhusu uende ufanye siasa. Atongoria ya moigite ati mweke wa Raila Odinga kuyukia utongoria wa bururi ni mukunderu muno, na agirirwo ni kwiyeheria niguo aturie gitio giake. Raila egukorwo na wabici bururi-ini wa Ethiopia na Kenya. Ngiribotera mohoro ma Kameme TV, ritwa riakwa ni Oscar Kimani Wagojiri.